Mwathani akumio. Hallelujah. Amen. Mwathani aheo goci. Na nĩ ndĩrona tũtirĩ tũreta andũ arĩa rĩrĩ me thimũ-inĩ. Ah, Ngai witũ nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, na nĩ njũĩ Mwathani arĩ hamwe na ithuĩ. Mwathani nĩ arenda gũtũrathima, na nĩ tondũ kiugo gĩake kĩigana take, Ngai witũ nĩ egũtuonekanĩra ihinda-inĩ rĩrĩ twacemania. Na nyambe njuge happy Mother's Day to kwĩ mũndũ wothe, arĩa othe marĩ a maitũ, arĩa othe mena ciana, mũndũ wothe wĩ mwana, mũndũ wothe ũraga gũkorwo ona ti mwana ũrĩ wĩna mwana wa kĩroho, ũrĩ o mũciari, arĩa magũcũthagĩrĩria wĩ nyina wao. Koguo Ngai amũrathime mũthenya ũyũ wa Mother's Day tũkĩambĩrĩria gĩthomo gĩkĩ gitũ, na Ngai witũ nĩ egũtwĩka wega. Rekei twambĩrĩrie na kũhoya. Baba, nĩ twagũcokeria ngatho na nĩ twakũrathima mahinda-inĩ maya Mwathani. Nĩ thengiũ Ngai nĩ ũndũ wa wega ona ũtugi waku Mũthamaki. Nĩ wega Jesu nĩ gũtũhe mũthenya ũngĩ Baba, ũrĩa Ngai wakwa tuoka haha na nĩgetha tũcemanie, ũrĩa tuoka haha tuongana Mwathani nĩgetha Baba witũ tũkũigue, nĩgetha tũigue kiugo gĩaku Mũthamaki, nĩgetha tũigue ũrĩa ũrenda gũtwĩra Baba. Twagĩkũhoya waranĩrie na maroho maitũ Mwathani. Maũndũ marĩa mothe tũgwĩka haha mũthenya ũyũ Mwathani, reke matuĩke ma gũkũrathima, reke matuĩke ma gũgwĩka wega Ngai. Mahinda-inĩ maya Baba witũ ndarathima ũndũ wothe tũgwĩka, kana nĩ kũina, kana nĩ kũruta ũira, kana Mwathani nĩ kiugo tũkũigua, kana nĩ kũruta mĩhothi itũ. Baba twakũhoya twĩke maũndũ maya mothe na ũndũ wa ngurũrĩ yaku, twĩke maũndũ maya mothe na ũndũ wa kiugo gĩaku Jehova. Gĩtũteithie no tũiguĩre tha, tũririkane Mwathani ihinda rĩrĩ. Ririkana arĩa othe Ngai megũthikĩrĩria marĩ mũciĩ, ona kana me bũrũri wa kũraya kũngĩ, ona kana me mawĩra-inĩ, ithuothe tũrathime Ngai. Rathima andũ aku Jehova, na nĩgetha rĩrĩa tũgũcoka na kũigua kiugo gĩaku tũkorwo ngoro citũ ciĩharĩrĩku. Twacokia ngatho na twakũrathima o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo, Mwathani na Mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Rekei tũthiĩ, rekei tũheo rwĩmbo rũrĩa tũkwambĩrĩria naruo. No mũtũhe rwĩmbo rũmwe nyina wa irimũ. Tũkũina rwĩmbo 183, na nĩ nyĩmbo cia kũinĩra Ngai. Namba 183. No wambĩrĩrie nyina wa We nowe mũtheru, Ngai Mũrungu witũ, rũcinĩ tene nĩtũgũkũinĩra. We nowe mũtheru, mwega na mũthingu, Ngai nĩ ũtatũ, ningĩ no ũmwe. We nowe mũtheru, araika theru, nĩ megũkũgooca magĩgũkumagia. Harĩ akerubi ona aserafi, othe nĩ megũkũinamĩrĩra. We nowe mũtheru, ũrĩ hitho-inĩ, ndũngĩhota kuonwo nĩ maitho maitũ. We nowe Mwathani, gũtirĩ ũngĩ tawe. We mwene wendo, ũtũrathime. We nowe mũtheru, Ngai Mũrungu witũ, Mwega na mũthingu, Ngai nĩ ũtatũ, ningĩ no ũmwe. Haya, rekei no tũine no kawe na rũngĩ no tũine rwĩ namba igĩrĩ cia kĩroho Ngai wa ũthingu wa Iburahĩmu. Ngai wa nĩ thate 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 kĩ nĩ 31 ngũhĩngĩcanagia na andũ arĩa athingu na ahoreri. Ngai wa ũthingu wa Iburahĩmu ithe witũ, nĩ ũndũ wa thakame ya mũrũguo thikĩrĩria, mũthĩnjĩri ũrĩ tha tũitĩrĩrie, ũtugi wa thakame na ma, nĩwe mwĩhoko wa ngoro yakwa ndũgakire, mehia na waganu na mahĩtia thambia tene, ũnjĩtĩke ũrĩ kĩgongona-inĩ kĩa matu-inĩ kĩiyũrĩte ũthi, Baba nĩ wairire ngoro mĩaka 40, nĩ andũ arĩa warutire Misiri ũkĩmanina, tiga marakara riganĩrwo nĩ mehia maitũ ndũgatũni, ririkana Joshua ngombo yaku we Jehova, nĩagiririe Baba rĩtwa rĩaku itheru rĩconorwo, maguta marĩa wamũitĩrĩirie ndamaconorithirie ndũrĩ, rĩ ithandũkũ rĩa mwĩhĩtwa waku rĩrĩa itheru, Jorodani yarĩonire kĩũra nĩ ũndũ warĩo, rĩgĩthiũrũrũkĩria Jeriko, matukũ mũgwanja rĩkiuna, ũhoti waku Jehova Ngai wainainirie ngoro cia athamaki arĩa matũire Kanaani othe, tondũ mehokete mĩhianano, nawe ndũtariĩ toguo ithe witũ ikũrũkĩ, na ngoro cia athuri othe na atumia, na anake na airĩtu na ciana cia ngenge, wĩna irathimo mĩthemba yothe ya kĩrĩkanĩro gĩaku kĩerũ, tha ciaku mũthĩnjĩri mũnene na ũtugi, iria weranĩire na maroho ma anabii, atĩ nĩũkagarũra meciria ma ngoro ciothe matuĩke merũ. Baba nĩ twagũcokeria ngatho ihinda-inĩ rĩrĩ, mũthamaki wa muoyo, nĩ ũndũ we nĩwe wa gũtũrekera mehia maitũ, nĩwe mũthamaki ũtuonagĩra ona rũciũ rwitũ rũgĩthererũka. Na rĩu Ngai wakwa nĩ twakĩhoya mũthamaki, ũhoti ũcio wainainirie Ngai wakwa Jeriko, ũhoti ũcio Ngai wakwa wahũthĩrire ũkĩinainia thamaki, mũthamaki wa muoyo, nĩ tũrahoya atĩ hinya ũcio ũikũrũke Ngai wakwa, na nĩgetha Ngai witũ ũinainie ngoro cia andũ mwathani, nĩgetha andũ arĩa magũcũthĩrĩirie na arĩa magwetereire matikanatuĩke a gũconoka ihinda-inĩ rĩrĩ Baba. Gatagatĩ-inĩ ka moritũ mothe gũtirĩ ũndũ ũtoĩ, nĩ twakwambararia na nĩ twakũnenehia ihinda rĩrĩ andũ aku magĩthiĩ kũruta gĩcunjĩ gĩa ikũmi ona mĩhothi mwathani, nĩ ndamarathima Ngai, arĩa mekũruta meke wega mwathani, maririkane na iririkana riumanĩte na igũrũ Ngai wa muoyo, na nĩgetha Jehova Ngai wakwa indo iria tũgũkũrutĩra Ituĩke cia gũkũrathima ona ituĩke mũthamaki wa muoyo cia kũgocithia rĩtwa rĩaku. Nĩ twakwenda na nĩ twakwambararia o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Na tũtanamba gwĩka maũndũ macio, ndiũĩ kana cũcũ wa ngatia wĩra-inĩ, tondũ ndauma na ithuĩ haha na kwoguo ndirakĩmũigua. Nĩ tũgũthiĩ na mbere ihinda rĩrĩ. Akorwo he mũndũ wĩna ũira, no atwĩre ihinda rĩrĩ, na akorwo he mũndũ wĩna rwĩmbo, nĩ rũkũinwo tũkĩruta mĩhothi. Amen, amen. Mũtũhe rwĩmbo rũrĩa tũkũina tũkĩruta mĩhothi, na nĩgetha twarĩkia kũruta mĩhothi ĩyo na ndahoera mĩhothi ũguo, mũgambo ũrĩa ũngĩ mũkũigua nĩ wa Pastor Kĩguru. 272. 272. 272. Ah, eh. Okay, tũkũina rwĩmbo 272. Okay, no ũtongorie. Anake ũkĩrai, mũgwĩtwo nĩ Jesũ, muoe matimũ na ngo, mũte guoya wanyu ũkĩrĩ wa kĩguoya, thiĩi na ũcamba, mũtwarĩtwo nĩ Jesũ, no mũkahotana. Anake ũkĩrai, thogori nĩ huhe, umai na ihenya na mũtigaikare, inyuothe ũmĩrĩru, ũkai na mũteithie, ũkai mũteithanie, thũ itũ nĩ Caitani na nĩ njamba nene. Anake ũkĩrai, ita yarahũke, no indo ici cianyu ambai mũtige, oyai indo iria iturĩirwo kwa Ngai. Mũndũ arĩ na ta icio ndehotwo ona rĩ. Anake ũkĩrai, tigai kũmaka, nĩ inyuĩ mũgũthiĩ kũmakia Caitani, na mũndũ mũmĩrĩru nĩ akagĩa ngumo, na mũthamaki Jesũ nĩakamwenda mũno. Mweke nĩ tũkũina rũu Patricia ekũrutĩte rwa kĩroho. Ona nyĩmbo ici 400, o icio tũkũinaga 400 ma mĩrongo Cia kũinĩra Ngai. Ĩĩ, 480 na 80. Na ndiũĩ kana cũcũ wa Ngatia nĩ akinyire raini-inĩ. Okay, no tũkĩine. Petero na Johana Magĩthiĩ kũhoya. Kĩonje gĩikaire mũrama-inĩ kĩa mahoya, thendi Betũrũ akĩmera, thĩinĩ wa rĩtwa rĩgũkĩra thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ, rĩtwa rĩa Jesũ kũhonania. Betũrũ arĩgweta rĩkĩhonia kĩonje, thĩinĩ wa rĩtwa rĩgũkĩra kwarĩ ũhoti mũingĩ. Petũrũ akĩnyua ona ũrĩa andũ metĩkio Akinya ngoroba gĩtana Tabitha thĩinĩ wa rĩtwa rĩu gũkĩra thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ rĩtwa rĩa Jesũ kũhonania Petũrũ arĩgweta rĩkĩhonia kĩonje thĩinĩ wa rĩtwa rĩu gũkĩra kwarĩ ũhoti mũingĩ kana ya Galili maĩ magĩtuĩka ndibei akiuga ndigithũ ciyũrio na maĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩu gũkĩra thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ rĩtwa rĩa Jesũ kuonania Petũrũ arĩgweta rĩkĩhonia kĩonje thĩinĩ wa rĩtwa rĩu gũkĩra kĩrĩndĩ kĩoimĩte matũũra-inĩ maingĩ makĩhũta marĩ werũ-inĩ Jesũ akĩmahũnia marĩ ngiri nyingĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩu gũkĩra thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ rĩtwa rĩa Jesũ kũhonania Petũrũ arĩgweta rĩkĩhonia kĩonje thĩinĩ wa rĩtwa rĩu gũkĩra kwarĩ ũhoti mũingĩ akĩriũkia Lazaro rĩa Bethania akiuga mũinĩ agĩtana Lazaro thĩinĩ wa rĩtwa rĩu gũkĩra thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ rĩtwa rĩa Jesũ kũhonania Petũrũ arĩgweta rĩkĩhonia kĩonje thĩinĩ wa rĩtwa rĩu gũkĩra thakinya Bethania ona ũrĩa andũ acio metĩkĩtie akinya ngungu-inĩ agĩtana Lazaro thĩinĩ wa rĩtwa rĩu gũkĩra thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ rĩtwa rĩa Jesũ kũhonania Petũrũ arĩgweta thĩinĩ wa rĩtwa rĩu gũkĩra kwarĩ ũhoti mũingĩ kana ya Galili maĩ magĩtuĩka ndibei akiuga ndigithũ ciyũrio na maĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩu gũkĩra thahabu gũtiarĩ na betha gũtiarĩ rĩtwa rĩa Jesũ kũhonania Petũrũ arĩgweta rĩkĩhonia kĩonje thĩinĩ wa rĩtwa rĩu gũkĩra mwathani agocwo tũkũgeria kũrũina tondũ rwĩmbo nĩ rũrehire thĩna ruma ona ibungo igĩrĩ ĩĩ koguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen, amen. Rĩu nĩ tũgũkinya ihinda rĩngĩ na nĩgetha tũigue kiugo kĩa Ngai mũthenya wa rũcinĩ nĩ mahinda ma rũcinĩ nĩ ngwĩraga andũ atumia nĩ andũ a bata na nginya ona we wĩna mami wanyu mũtĩe mũno ihinda rĩrĩa e muoyo na ũcoke ũririkane maũndũ marĩa mami wanyu ahandire thĩinĩ waku nĩmo matũmĩte ũkinye harĩa ũkinyĩte nawe maũndũ macio ũthiĩ na mbere kũhanda thĩinĩ wa ciana ciaku na nĩ ngwĩraga andũ mahinda marĩa mami witũ athire gũthiĩ akuire nĩ ndaugĩte nĩ ngwĩyũmĩrĩria na irima-inĩ ndikũrĩra tondũ nĩ niĩ mũkũrũ nĩ ngũteithia ciana ici nĩ ngũmateithia no harĩ ũndũ ũmwe wangũthire atĩ hĩndĩ ĩrĩa mami aharũrũkio irima ndaugĩrĩirio rĩmwe ngĩũria atĩrĩrĩ ndĩrĩhoyagĩrwo nũ no nake mwathani akĩnjĩra maũndũ mau nginyĩte mami nĩ akuĩte no niĩ ndĩho njoe harĩa mami ararĩ njũkĩrage kũhoya na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ no ũkorwo ndĩ na maitũguo wa gũkũhoera no ririkana atĩrĩrĩ atĩ we nĩwe ũrendwo nĩ Ngai ũrũgame na ũtuĩke wa kũhoya nĩwe ũrendwo ũrũgame na ũtuĩke wa kũhoera ciana ciaku nacio ciana ciaku nĩgetha igagũkobia nĩgetha rũciũ rũngĩ nao makoiga ũrĩa mami atũraga atũhoyagĩra na ithuĩ ũmũthĩ nĩ ithuĩ tũrahoera arĩa angĩ na nĩ ithuĩ tũrehoera mwathani arogocwo Joshua akĩrwo nĩ Ngai atĩ Mutha ndungata yakwa nĩ arĩkĩtie gũkua, ũkĩra tiga kũndĩrĩra, oya andũ aya mũthiĩ ũmakinyie Kanani. Rĩu koguo rĩrĩa mũndũ arĩa twĩna aciari makuĩte, tũrũgame tũmenye mwathani aratwĩra tũtige gwĩtinda hau tũkĩrĩra atĩ o Mother's Day tũrarĩra tondũ mami nĩ akuire. Nĩ gũkĩra na ithuĩ tũthiĩ na mbere, na nĩgetha ciana citũ ikona gĩa kuga, na nĩgetha ona ciana iria twĩ nacio tũmarute na tũmarute na ũngai, tũkĩmenyaga atĩ rĩrĩa tũtagakorwo twĩho nĩo mangĩkahota kũrũgama na moige mami anjĩrire, mami andutire. Maũndũ marĩa maingĩ njemanagia namo nĩ ndirikanaga marĩa twagerire na mami, na mami maũndũ marĩa anjĩraga, maũndũ marĩa anjĩraga ma wĩtĩkio, tondũ arĩ njamba ya wĩtĩkio. Na ndakinya maũndũ-inĩ macio rĩ, nĩ ndirikanaga ciugo cia mami ikĩhũra kĩongo, na ro rĩmwe ngokĩra ngahoya ndĩna wĩtĩkio. Koguo maũndũ marĩa wĩkaga wĩna ciana ciaku nĩ makamateithia matukũ-inĩ ma thutha, ona rĩrĩa we ũtarĩ ho. Na we ũtarĩ na mwana, ririkana kwĩna ciana nyingĩ mũno Ngai akũhete. Ona ingĩ arĩa manjĩtaga mami na arĩa manjĩndũmĩra ona Mother's Day, ti tondũ nĩ ndĩmaciarĩte, no nĩ tondũ Ngai nĩ ahete o. Koguo rĩ, rekei tuone Ngai ũrĩa angĩka, na tuone Ngai ũrĩa kĩrĩa arenda twĩke, na nĩgetha tũnyite kiugo kĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Rekei tũhoe nĩ ũndũ wa mũhunjia. Mwathani, ndungata yaku agĩũka nĩ ndamũneana moko-inĩ maku. Mũrathime Ngai na ũmũhe o ũrĩa ũkuona kwagĩrĩire. Nĩ tũgũtegeire matũ maitũ tũkũigue, nĩ twenyihia harĩ we, nĩ twagweterera, kĩmũhũthĩre Ngai, na ithuĩ twĩ hakuhĩ kwamũkĩra. O rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mwathani na mũhonokia witũ, twahoya na twacokia ngatho. Amen. Amen. Karibu pastor. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Ndakena mũno nĩ kũmuona rĩngĩ. Ngai witũ nĩ mũtugi. Amen. Happy Mother's Day. Amen. Amen. Mũgĩkũyũ oigaga atĩrĩrĩ, gũciara tiho kwĩ hinya ta gwĩka atĩa? Ta kũrera. Hihi he andũ maciarire magĩtigĩra mamu ao ciana, makiũra magĩcoka Nairobi kana magĩthiĩ New York. He andũ angĩ matũraga mũndũ aciara agacoka Nairobi kana agacoka city. Na he andũ angĩ maciaraga makahe gũkũ Baltimore, he andũ angĩ mũndũ aciara athiaga agatiga mwana thibitarĩ, mwana ũcio akaheo kũrĩ andũ angĩ kana agathiĩ gũtwarwo kũndũ gwĩtagwo foster home. Na wĩra ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mũritũ, na nĩkĩo njĩraga andũ aingĩ gũkorwo ũciarĩte mwana ti kuga atĩ wĩ nyina wa mwega wa ciana, kana you are not just a mother. Kĩrĩa kĩ bata mũno nĩ kũrera, nĩ tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno mareretwo nĩ andũ arĩa matamaciarire. Mwathani arogocwo. Kwĩ ciana nyingĩ mũno cia ndigwa na cia ngũriai ciathiĩ cikĩrerwo nĩ atumia matoĩ, na atumia acio magĩtuĩka tarĩo mamaciarire, na makĩmahe wendo mũingĩ, makĩmahe gĩthomo, makĩmatara na makĩhota kwĩhanda wega. Koguo kũrĩ atumia othe arĩa maciarĩte na makarera, kana ũrerete ciana citarĩ ciaku, Ngai arokũrathima nĩ tondũ wa ũtungata ũcio. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ngwendaga tũcirie ũhoro ũrĩa mwathani atũbangagĩra maũndũ. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ maũndũ marĩa mothe tũcemanagia namo, kana nĩ andũ, kana nĩ kũndũ tũthiaga, kana nĩ mawĩra, kana nĩ ũndũ tũkoraga wothe ũkoragwo ũbangĩtwo nĩ Ngai. Bwana asifiwe. Na nĩ ngwendaga tũcirie ũhoro wa ciugo ciumĩte ibuku-inĩ rĩa Kĩambĩrĩria 42. Mũrango ũcio wothe nĩ mũrango ũngegagia, nĩ tondũ Bibilia ĩtwĩraga atĩ nĩ kwagire ng'aragu kũrĩa bũrũri wa Kanani. Na mũngĩririkana ũhoro wa bũrũri ũcio wa Kanani, nĩ bũrũri wa kĩĩranĩro. Ngai akĩgakwĩrĩra bũrũri, agũtũma kuo na agũkũrehe kuo, gũgacoka gũkagĩa ng'aragu. Ta wĩcirie ũhoro ũcio. Ngai ageka atĩa? Agakũhe kĩndũ, agagũtwara kũndũ, kũndũ kũu atwara, gũgacoka gweka atĩa? Gũkagĩa ng'aragu. Nĩ ũhoro mũritũ mũno. He mũthuri ũmwe anjĩraga atĩrĩrĩ, atĩ aheirwo mũtumia, mũtumia ũcio agĩtuĩka handũ atuĩke kĩrathimo agĩtuĩka subua. He ũngĩ no ũgĩe na mũthuri, handũ atuĩke mũthuri atuĩke kĩ? Subua. No ũgĩe na ciana, handũ hacituĩke ciana njega cikũigua, cituĩke kĩ? Subua. No njĩtĩkĩtie ona mũndũ agĩtuĩka subua no gwa kahinda kanini. Bwana asifiwe. Tondũ Ngai nĩwe ũgarũraga mahinda, na Ngai no mahinda mothe. Bwana asifiwe. Na maũndũ marĩa matũkoraga twĩ ta andũ, mangĩ nĩ maritũ na mangĩ tũtingĩenda kũmaria. No mwathani atũrehagĩra maũndũ macio nĩgetha twĩrute, nĩgetha tũthagathage, nĩgetha atũtware irũngo rĩu rĩngĩ kana kĩwango kĩu kĩngĩ. Mwathani arogocwo. Na nĩ kwa tũthome handũ hau kana na njĩra nguhĩ ibuku rĩrĩa Kĩambĩrĩria 42, na ũngĩkorwo wĩ hau na no ũhote gũthoma na arĩa me haha, please, nĩ nyendaga kwĩra andũ, niĩ nyendaga kwĩra andũ, niĩ ndihoyagĩra andũ mũno. Bwana asifiwe. Na I do it by design. Njĩraga andũ nĩ tũkũhoya hamwe nawe nĩgetha ũgoka ũkĩririkana atĩ wĩtĩkio wakwa na waku tũkaũturanĩra. Mwathani arogocwo, nĩgetha nake Ngai akaigua namo maũndũ marĩa ndĩrahunjia. Nĩ wega ũkarora haha ibuku-inĩ rĩa Ngai, nĩgetha ũkarora ciugo icio ndĩraria rĩ, nĩ ciandĩkĩtwo, tondũ mĩaka ĩrĩa ndĩ nayo nĩ njiguĩte na ndanona andũ makĩaria na makiuga atĩ nĩ handĩke, no hau marathoma ti Bibilia-inĩ, mareka atĩa? Marathoma. Koguo nĩ wega ũhote kũhota kwĩhanda na kĩhunjio kĩmwe gĩakorirwo nĩ Jesu. Jesu athire agĩkĩra atĩrĩrĩ, kĩiga kĩga kĩenda kũhona. Jesu akĩrire, ũkĩra wĩ rũgamie na magũrũ maku, na ũcoke wĩke atĩa? Wĩtware. Ũkĩra wĩrũgamie na wĩtware, nĩ tondũ kũrĩ andũ aingĩ mũno matarĩ mahota kwĩrũgamia na matarĩ mahota gwĩka atĩa? Gwĩtwara. Manyitĩrĩirwo nĩ andũ manyitĩrĩirwo nĩ andũ makĩrũgama na manyitagĩrĩrwo nĩ andũ magĩthiĩ. Ũguo nĩ kuga atĩ andũ acio mangĩehera, mũndũ ũcio ndangĩka atĩa? Ndangĩrũgama na ndangĩthiĩ. Mwathani rogocwo. No Biblia Biblia ĩratwĩra atĩrĩrĩ, ta kĩonjo kĩu kĩahonirio nĩ Jesu, wĩrũgamie na magũrũ maku na wĩke atĩa? Na wĩtware. Tondũ ũngĩhota, ũngĩkorwo ndũngĩhota kwĩrũgamia, mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ndirona ũgĩtoria. Nĩ kaba ũngĩhoya Ngai ũrĩa ũheanaga hinya, ũcio wĩkĩraga mahĩndĩ hinya, ũcio wĩkĩraga mũndũ hinya mwĩrĩ, ũcio wĩkĩraga maroho maitũ hinya, ahote gũkũrũgamia nĩgetha ũhote gwĩtwara. Mwathani rogocwo. Tondũ iko ndũngĩhota gwĩtwara, nĩ ũhoro waku nĩ wathira. Wahota gũkorwo nĩ imaramari, wahota gũkorwo nĩ makanga, wahota gũkorwo nĩ andũ matoĩ Ngai atĩ nĩ megũkũrũgamia na nĩ megũgũtwara kũrĩa mangĩenda gũgũtwara, ti kũrĩa ũngĩenda gũtwarwo. No nĩ ngwenda tũthome ciugo icio na ihenya mũno. Biblia ĩtwĩraga atĩrĩrĩ, na rĩrĩ, rĩrĩa Jakubu amenyire atĩ Misiri kwĩ irio, akĩũria ariũ ake atĩrĩ, nĩkĩ gĩgũtũma mũtũũre mũcũthanĩrĩirie oro ũguo? Agĩkiuga atĩrĩ, agĩkiuga ũũ, atĩrĩrĩ, nĩ njiguĩte atĩ Misiri kwĩ irio, yũkĩrei mũikũrũke kuo mũgatũgũrĩre irio, nĩgetha tũtũũre muoyo tũtigakue. Nao ariũ a ithe a Jusufu andũ arĩa 10 magĩikũrũka magĩthiĩ kũgũra ngano Misiri. Na rũgano rũu nĩ rũnene mũno, na nĩ tondũ wa mahinda no nyende ũthome rũgano rũu ruothe, ũigue makinya Misiri ũrĩa makũrire mũrũ wa ithe ũrĩa mendirie. Mendaga kũmũraga nĩ tondũ nĩ arotaga na akamera atĩ Ngai nĩ amuonetie atĩ nĩ agakorwo e mũndũ mũnene kũndũ na nĩ akainamĩrĩrwo nĩo. No tondũ matiendaga kũigua ũguo rĩ, magĩka atĩa? Makĩmũhũra na makĩmũikia irima-inĩ. Na kwa bahati mzuri, kana kwa wega wa Ngai, kana kwa nĩ tondũ wa mũbango wa Ngai, Ngai akĩrehe andũ mathiĩga Misiri marĩa biacara mena tũgitigiri twao na mbarathi ciao na indo ciao, mahĩtũkĩte ũguo makĩrwo, hey, hey, rũgamai, ĩ mwathiĩ kũ? Twathiĩ Misiri. Rĩu rĩ, haha twĩna kaburungo ĩ, na tũrendia ĩ, nĩ mũkwenda kaburungo? Nĩ kaburungo ka mũthemba ũrĩkũ? Mwathani arogocwo. Atĩ makiuga haha twĩna kahĩĩ, mena mbia cigana? Magĩgĩthogora nake, ah, rehe icio. Akiuga, ĩ Rubeni, ĩ ikũrũke, rutai kamũndũ kau tũkaneane, ona nĩ kaya gatigũ tũtikũrĩ thakame yao. No ũkona ũrĩa andũ mathiaga makaringithania mehia maya na maya, makauga rĩu haha nĩ mega, haha ti horu. Ngaririkana hĩndĩ ĩmwe mũndũ ũmwe na kũrĩa gwitũ mũciĩ wathire mũrũ wa nyina akĩũragwo hĩndĩ na kwarũagwo nĩ tondũ wa ithurano. Nĩ mũkũririkana Kenya o wakinya hĩndĩ ya ithurano andũ makoragana na mũndũ oragana ona gũtirĩ kũndũ atwaragwo. Haya, mũndũ makĩũragana o mũciĩ ũcio, nake mũndũ ũngĩ agĩũka agĩcina. Hĩndĩ ĩyo ĩngĩ ningĩ mũndũ ũngĩ agĩũka agĩcina mũciĩ wa andũ acio. Haya, hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, ũcio woraganire na ũcio wacinire nĩ marũgamire gĩthurano na mendaga gĩtĩ gĩa kĩ kĩa ũmbunge. Rĩu andũ a mũciĩ ũyũ moragia atĩrĩrĩ, nĩ ũrĩkũ tũgũthura? Ũngĩthura ũrĩkũ? Ũngĩthura ũrĩa wamũcinire nyũmba kana ũrĩa wamũragĩire mũrũ wa nyũkwa? No rĩu ũkona andũ nĩ mathiaga makaheo choices nditũ mũno, atĩ ũkwenda gũthura mũnũhi kana mũragani, na mũnũhi nĩ mũru na gũkĩra mũragani. Reke ndĩmwĩre, mũndũ wa gũkũnũha angĩona kahinda ga gũkũnina ndagĩka atĩa, ndangĩgucia. Na andũ aya maciaranĩirwo na Jakubu nĩ marĩ na roho wa ũiru na wa kũnũha. Na mũngĩririkana mũndũ gwĩtwo Jusufu aciarĩtwo nĩ nyina wa Jusufu etagwo atĩa? Etagwo Rakeli. Na Rakeli nĩwe wendetwo mũno nĩ Jakubu. Na hĩndĩ ĩrĩa gwatuĩkire Jakubu nĩekwenda kũhikia Rakeli, athire gwĩ ithe wa Rakeli akĩmwenda Rakeli. Akĩrwo nĩ ithe Labani, ũngĩkorwo nĩ ũkwenda Rakeli, ũrutĩre wĩra mĩaka igana? 7. Aikĩrutanĩria gĩtungumo nĩ mĩaka 7 rĩ, ĩka atĩa? Agĩtobora. Mũthenya wa ũhiki rĩ, na menya ũrĩa ekire, tondũ nako Labani karĩ gathuri cubu onako. Agĩka atĩa? Akĩgathondekera njama, akĩona haha ndĩ na mũndũ wa wĩra, akĩmũhe njohi. Nayo kĩrimũ rĩ, wĩnyuĩre ta kĩrimũ. Na nĩkĩo nĩ wega ona hĩndĩ ĩrĩa mũndũ eka, ona hĩndĩ ĩrĩa andũ mekwaria ũhoro wa njohi, nĩ maũndũ mangĩ tũtiagĩrĩirwo nĩ gũtinda tũkĩaria, no nĩ wega andũ magakorwo makĩnyua na makanyua na mũtwe. Wahota kũnyua njohi nginya ndũramenya nĩ wareherwo. Seriously. Athire akĩnengerwo njohi na akĩnyua na ĩka atĩa? Na akĩrigwo na akĩrwo mũtumia ũngĩ. Rũcinĩ akĩrwo atĩrĩrĩ, rĩu rĩ, ũcio nĩ wa, ũcio nĩwe waku. Akiuga ĩĩ tiguo tũrarĩtie, akĩrwo ũcio nĩwe wa, nĩ wamũhutirie, ĩĩ nĩguo. Angĩkorwo nĩ kũrera Rakeli rĩ, mĩaka ĩkĩ? 7. Na gũtuĩkaga atĩ ndendete Lea. Na Lea nĩwe waciarire a Juda na Simoni. Na ũririkane mũndũ ũgwĩtwo Juda nĩwe waciarire a Daudi na nowe wa kĩ? Wa rũciaro rũrũ nĩwe wacokire gũciara Jesu. Ũkona ũrĩa Jakubu endaga, kana mũbango wa Jakubu warĩ he kĩ? He Rakeli. No mũbango-inĩ wa Ngai warĩ he kĩ? He Lea. Na mũtumia ũyũ wendetwo tondũ nĩwe mũnyinyi, nĩwe mũtumia ũrĩa, nĩwe mũhiki rĩ, agĩa mwana wake wa mbere wetagwo Jusufu. Nĩwe wendirwo mũno nĩ ithe makĩria, nginya atumĩirwo kagoti ka goro mũno, ka marangi maingĩ. Karĩ kahĩĩ ka ithe, gatũraga hau, gatũnagio. Na noko gacokire kwĩraga andũ aya angĩ atĩ nĩ karonio nĩ Ngai atĩ nĩ gakorwo ge kanene. Nyina oha nda ĩngĩ rĩ, agĩciara nĩguo akuire. Agĩtiga kana getagwo Benjamini, nake agĩkua. Rĩu mũndũ gwĩtwo Jakubu nĩ arĩ na ruo rũingĩ mũno. Akona o hĩndĩ ndanengerwo mũhiki, nĩ agĩe mwana wa mbere, agĩtua kuoya ningĩ wake nĩ eka atĩa? Nĩ ahenerio. Mũndũ ũcio nĩ arĩ na thĩna. Nĩ atigirwo mũtumia ũrĩa atendaga. No mũbango wa Ngai warĩ atĩrĩrĩ, atĩ Lea ndarĩkoragwo ho, mũndũ ũgũtigwo ciana nĩ Lea, Rakeli nĩ athiĩ, na airĩtu arĩa ake a wĩra mathiĩte makanengera mũndũ ũgwĩtwo Isiraeli kana Jakubu atuĩke atumia ao, tondũ atumia acio tene nĩ mathiaga, mangĩendire kũhurũka nĩ maneanaga mũndũ wake wa wĩra. Macio marĩ maũndũ mao. Ũcio ti ũkristiano. Haleluya. Ũcio warĩ mũtugo wao. Na mahinda marĩa andũ acio mathire magĩa na mũndũ gwĩtwo Jusufu na makĩona ũrĩa arathiĩ akĩmeraga nĩ arotete na ũrĩa Ngai ekũmwambararia, nĩ marakaraga. Na mũkũrinũ ũmwe waigire atĩrĩrĩ, kĩoneki rĩ kana kĩroto gĩtiragwo kĩ andũ othe. He maũndũ Ngai agĩkũguũrĩria, na akũguũrĩria ti ũthiĩ kwĩra andũ Ngai aranjĩrire. He maũndũ maku ũngĩrwo wĩke atĩa? Ũkire ki. Na hihi ndũmĩrĩri no ĩkorwo ĩ ya pastor, na ĩkorwo nĩ ya pastor, nĩ pastor eke eiki, ndũkanjĩre. Na ĩkorwo ndũmĩrĩri nĩ yakwa wĩke atĩa? Ũngore ũnjĩre. Tondũ kĩroto kana kĩoneki nĩ kĩrĩ thũ nyingĩ mũno. Na ona haha mũndũ ũgwĩtwo Jusufu nĩ agĩte ũgĩ, no wana na no ũnyinyi. Nĩkĩo rĩu athiaga kũmera ũguo eciragia nĩ kũmateithia aramateithia, no ndamenyaga atĩ Ngai nĩ he ũndũ Ngai areka ũguo. He ndema mwathani arathiĩ agĩcenjagia ũguo, akĩambaga gĩũthi gĩake. Na hĩndĩ ĩrĩa akinyire nĩ endio Misiri, nĩ atwarirwo kũ nyũmba ya mũtumia wa mũthuri wetagwo Potifaru, nĩ kũrutaga wĩra, na akĩruta wĩra mũciĩ wa mũnene mũno wa kũu wa mũciĩ wa Potifaru. Na mũciĩ wa Potifaru ũgĩtuĩka wa kũrirũka na gũtherema mahinda marĩa mothe Jusufu arĩ kũu. Gũtuĩkaga atĩ Potifaru nĩ athire akĩhokera Jakubu indo cia wĩra wake wothe, no mũtumia wake nĩ athire akĩmũthondekera njama, tondũ nĩ amwendaga, na akĩmũikithia thĩinĩ. Na Jusufu aikarĩte ũguo aikarĩte ti tondũ nĩ etigĩrĩte ithe kana arĩ ithe, no aikarĩaga ũguo nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Ngai. Ndimenya kana we ũikaraga ũrĩa ũikaraga kana nĩ tondũ wa gwĩtigĩra andũ kana nĩ tondũ wa gwĩtigĩra Ngai. Bwana asifiwe. Mũndũ e bũrũri wae wene ona gũtirĩ mũndũ ũĩ kana nĩ mũkristiano, no nĩ aigire, "I cannot do this," kana ndingĩka ũũ, na agĩtũma aikio njera. Na athiĩ njera, andũ arĩa mokaga mageka atĩ magacabu tamu yao, magacoka makarekio. Na nĩ arageria bungo ũcio ũngĩ, akamĩra atĩrĩrĩ, "Please, mũndũ agĩkarekio rĩ, mũtigĩthiĩ mũnjarĩrĩrie gwĩ mũthamaki, muone kana no gĩkiume gũkũ, tondũ nĩ kũigua ndaigĩrirwo ikĩgenyo." Na rekei ndĩmwĩre, andũ arĩa othe wanera magũteithie matiragwĩka atĩa, matiragũteithia. Na andũ arĩa Ngai agũgagũtũmĩra ũteithie nĩ andũ ũtoĩ, nĩgetha wĩrute kũmenya atĩ Ngai nĩwe ũteithagia andũ akĩhũthĩra kũringana na ũrĩa angĩenda agũteithie. Ngwĩraga andũ rũcinĩ, hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ Kenya, nĩ hĩndĩ ĩrĩa ndakoretwo ndĩ mũgeni wa gĩtĩo, andũ magĩthiĩ rũraya gũthoma. Na mũkũririkana hĩndĩ ĩyo andũ metagwo harambĩ, mũgeni wa gĩtĩo, kana na andũ na ũgatindĩkwo. Nĩ ndirikanaga he andũ ndathire ngĩra magĩũkaga na gũkũ Amerika, na ngĩtuĩka mũgeni wa gĩtĩo, na ngĩmera hĩndĩ ĩrĩa mũrathiĩ na kũu rĩ, mũgake njĩra wa kũhuana ona no njĩra wĩka atĩa, ngũgĩthiĩ gũthoma na kũu. Wona harambĩ yathira, tweregania nao hĩndĩ ĩyo, ona ũmũthĩ na ndĩ Amerika matirĩ meka atĩa, ona manjĩta kũnjũria, "Haiya, ndĩ ndaigua nĩ wokire." Mwathani rogocwo, tondũ ũguo nĩguo tũmbĩtwo, tũrĩ a kũriganĩrwo na ihenya. Ongorwo nĩ ruo tũkũiguaga, ruo rwathira tũtigua ta tweka atĩa, twaigua ruo. Na mũndũ ũgwĩtwo Jusufu nĩ aikarire kũu nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki athire akĩrota, na akĩgeria kũgũcaria mũndũ ũngĩtaũra kĩroto kĩu na gũkĩaga. No kamũndũ kamwe gatũrĩte njera, nĩ he mũndũ twatũraga nake njera njũĩ ũngĩhota gwĩka atĩa, gũgũteithia mũthamaki. Na nĩguo mũndũ ũgwĩtwo Jusufu athire agĩcario, na akĩrwo ethambe na agĩkĩrwo nguo njega, na agĩthiĩ akĩrũgamio mbere ya mũthamaki. Bwana asifiwe. Ũcio nĩ mũbango Ngai athiaga akĩbangagĩra mũndũ maũndũ, agakũhingĩra mũrango ũcio nĩgetha ndũkaũgere. Haleluya. Akũhingũrĩra ũyũ, waingĩra hau akahinga ũcio, na akahinga ĩyo, agakũhingũrĩra ũngĩ. Mwathani rogocwo, nginya ũgakinya harĩa endaga wĩke atĩa. Korwo mũndũ ũgwĩtwo Jusufu nĩ athire agĩkorwo ekire gwa Potifaru, ndangĩatuĩkire kĩ, ndangĩatuĩkire mũnene kũrĩa Egypt kana Misiri harĩ, yani maũndũ make mangĩakinyĩire hau. No nĩ tondũ nĩ etigĩrĩte Ngai na nĩendete Ngai, na Ngai nĩ mũbango mũnene na mwega igũrũ rĩake, nĩ atũmire aingĩre nginya njera, bũrũri wa ũgeni. Wĩ bũrũri wa ũgeni ũkaigithio nginya njera. Hau hatunĩkaga ta hena hope, hatirĩ kĩrĩgĩrĩro mũndũ angĩkorwo enakĩo, ũtakĩrĩ nginya mũndũ wanyu ũngĩthiĩ akwarĩrĩrie. No maũndũ-inĩ macio mothe Ngai no gwĩka atĩa, no maũndũ aurugaga. Haleluya. Na mahinda maingĩ nĩ twĩkoraga twĩ handũ ta hau Jusufu arĩ, twakorwo nĩ tũigĩrĩirwo igenyo kũrĩa twaruta wĩra, kana kũrĩa tũgĩikara tũkĩrwo hihi nĩ ithuĩ tũreka maũndũ. No maũndũ-inĩ macio mothe, rekei tuone guoko gwa kwau kwa Ngai, tondũ gũtirĩ ũndũ wa gũkora ũtathĩrĩirio nũ nĩ Ngai. Na hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki athire akĩonio nĩ gũkũgĩa ng'aragu, na to Misiri gwiki tu, no nĩ thĩ yothe, athire akĩra Jusufu, "Tondũ we nĩ wonio kĩoneki kĩu rĩ, ũguo Ngai akũhe ũgĩ ũcio rĩ, tuone ũrĩa tũgwĩka nĩgetha twĩke atĩa, tũhote gũikara na ng'aragu-inĩ ĩno na tũhote gũteithia andũ." Nake Jusufu, tondũ arĩ mũndũ warĩ na ũgĩ wa na igũrũ, akĩhota gwakithia makũmbĩ na gũtũma andũ maige indo ũndũ citegũcoka cibuthe na ihenya nginya mĩaka 7 ĩthire. Rĩu mwaka wa mbere nginya mwaka wa 7, hĩndĩ ĩyo kwarĩ na bũthi, indo nĩ ciigirwo nyingĩ mũno Misiri. Ndimenyaga ũrĩa ahotire gũthondeka maũndũ macio. Na kũrĩa kũngĩ guothe kwanjĩrĩria kũgĩa ng'aragu nginya bũrũri wa Kanani, bũrũri wa kĩĩranĩro, gũkĩgĩa nginya kĩ? Ng'aragu. Na nĩ ngũririkanagia andũ rũcinĩ atĩrĩrĩ, atĩ tũtiokire gũkũ Amerika tondũ wa kwenda Amerika. Tũkire Amerika nĩ ũndũ wa kĩ? Wa ng'aragu. Ng'aragu. Ng'aragu ĩtagwo na gĩthũngũ lack. Ta rĩu kũhe andũ matarĩ na ng'aragu ya irio, no he ng'aragu ya security. Wĩna waya na ka pick up gaku kanini rĩ, kawaya kanyũmba gaku rĩ, ndũngĩhota gwĩka atĩa? Hĩndĩ ĩyo tondũ ndũngĩahotire gũkoma nĩ tondũ wa kĩ? Wa mĩkora. Ngai ĩkarehe ng'aragu ĩyo ya kĩ? Ya thayũ. Kũu gũtirĩ na thayũ. God created that vacuum kana that lack nĩgetha ĩkũ drive ĩkũrute kũu ĩkũrehe gũkũ. Na mũndũ ũgwĩtwo Jusufu aima kũu, na tondũ nĩacokire agĩthiĩ akĩra andũ a nyina mathiĩ magĩre ithe na moke, nĩ matigire bũrũri wa Kanani magĩka atĩa? Magĩikũrũka. Na Biblia nĩ gwĩraga andũ atĩrĩrĩ, mũrore ciugo cia Biblia yugaga atĩ nĩ gũikũrũka mekire atĩa? Ũguo nĩ kuga bũrũri wa Kanani wĩ kũ? Wĩ igũrũ, na Misiri wĩ kĩ? No ti tondũ wĩ igũrũ hata handũ karĩma-inĩ, no thĩ ya kĩroho rĩ, bũrũri wa kĩĩranĩro nĩ wĩ kĩ? Nĩ wĩ kĩ? Wĩ igũrũ. Na bũrũri kũrĩa kũndũ kwĩ Ngai atarĩ rĩ, wĩ kĩ? Wĩ thĩ. Nĩkĩo ũiguaga andũ mũndũ akĩrwo atĩrĩrĩ, nĩ arekire atĩa? Nĩ aragũire, angĩkorwo nĩ araimire wega-inĩ wa Ngai. Na nĩkĩo na handũ hangĩ mũndũ ũmwe watarĩirio nĩ Jesu, gũtuĩkaga atĩ aimaga Jerusalemu, atĩ he was going down to Jericho. Atĩ mũndũ warĩ wa Ngai no ekaga atĩa? He was going down. Nĩ kũgwa ekaga atĩa? Agũaga. Na Biblia ĩcoka ĩga atĩrĩrĩ, also another preacher, another rabbi was going on the same route. O ũguo mũndũ ũcio ekaga no gwekire atĩa? Ekaga. Aimaga o Jerusalemu ekaga maũndũ marĩa ũcio mũndũ ekaga, nake akĩgera o hau. No ndagũthire akũrĩ mũndũ mũhũre nĩ mĩkora. Ũkona how we can follow from grace. Grace kana kuma wega-inĩ wa Ngai nĩ kuma harĩa Ngai akwĩrĩte ũikare ũgathiĩ kũrĩa Ngai atakwĩrĩte ũikare. Na mũndũ gwĩtwo Jusufu athire akĩharĩrĩria bũrũri wa Misiri, mbarĩ yao ĩgĩũka na ĩgĩtuĩka ya gũtũũra kũu. Andũ a nyina moka kana ariũ a ithe moka rĩ, meciragia atĩ nĩ kwĩrĩhĩria. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndũmĩrĩri nĩ atĩrĩrĩ, atĩ Ngai nĩwe wathire agĩthagathaga maũndũ macio mothe mahanĩkire nĩgetha egocithie. Mwathani arogocwo. Meciragia atĩ nĩ ekwĩrĩhĩria, na makĩmwĩra, na magĩthiĩ makĩmũria, akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ti inyuĩ mwanyendirie gũkũ, no nĩ Jehova wekire atĩa? Wandũmire nĩgetha ndĩthagathage maũndũ macio. Ona Farao rĩ, niĩ ndatuĩkire ta ithe wa Farao, wa Farao, wa Firauni. Ta wĩcirie maũndũ macio. Wĩ mũgeni na warĩ ngombo, ũgatuĩka ithe, ũgatuĩka ta ithe wa mũnene wa bũrũri ũrĩkũ ũcio. Atĩ atanatuĩka ũndũ ona ũrĩkũ, nĩ Jusufu ekaga atĩa? Woragio. Mwathani arogocwo. Ta wĩcirie maũndũ macio. Na agĩcoka akĩmera ũndũ ũyũ ũmwe, atĩ mũtikae kwĩhũra, mũtikae gwĩtanga, mweciragia nĩ ũru mũreka, no mwĩkaga maũndũ marĩa Mwathani endaga mwĩke, tondũ korwo ndaikarire kũu tũngĩakwĩrire ng'aragu bũrũri-inĩ wa kĩ? Wa kĩĩranĩro. Kũu he maũndũ we na niĩ tũgĩkorwo nĩ tũragera mahinda maya, kana we ũrathikĩrĩria na ũkaigua hihi ta ũkinyĩte mũico, no reke ngwĩre wĩ ũrĩa mũbango-inĩ wa Ngai. Bwana asifiwe. Atwĩraga atĩ ndĩ Mwathani wa witũ ũcio mũtheru mũno, ũcio wa kĩrĩkanĩro, atĩ mũrango ũrĩa hinga gũtirĩ mũndũ wĩka atĩa na hingũra gũtirĩ. Na wĩcirie mũtũrĩre ũyũ tũratũra tarĩ kũndũ tũrathiĩ kwĩna mĩrango mĩingĩ, ũgathiĩ ũgakora mũciĩ nĩ mũhinge, ũcio nĩ mũhinge, ũgĩtua kũhingũra wakwa ndũngĩhingũka, tondũ angĩhinga gũtirĩ mũndũ wĩka atĩa ũngĩhingũra. Ũgathiĩ ũgakora kũu nĩ kũhinge, ũkahingũra, ũkahĩtũka, ũkora hau nĩ hahingũre, ũkaingĩra. Mwathani rogocwo. Na wahota kũrora kũrĩa ũkumĩte, ũgakora nginya mũrango nĩ wekire atĩa, atĩ nginya ndũngĩhota gũcoka kũu waimire. Na rĩu Mwathani ũyũ twĩhokete na ũcio Mwathani ũyũ tũtungatagĩra rĩ, Nĩ mwathani wa kĩrĩkanĩro na nĩ akorwo akĩmenya rũciũ. Mwathani wonaga rũciũ ona rũtarĩ rũrakinya. Mwathani rogocwo. Wonaga ithirĩro o harĩa kĩambĩrĩria, akamenya niĩ nĩ ngũrehe ng'ania haha na ng'ania haha nĩgetha meke ona nona. Nĩ ngũkũrehera kĩmũndũ kĩrĩkũgiaga nĩgetha warakara ũthiĩ ũikare harĩa, nĩgetha waikara harĩa wĩke ũndũ fulani. Bwana asifiwe. To andũ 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 arĩa mokaga mĩtũrĩre-inĩ itũ ti othe oru, ona angĩ nĩ ega, no nĩ tondũ me mũbango-inĩ wa Ngai no makorwo magĩka maũndũ matareka atĩa, marataratũkenia. Na hĩndĩ hĩndĩ ĩmwe thiaga ngaririkania andũ ngamera, ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa twarĩ anake rĩ, nĩ ndirikana andũ arĩa mahika mambire kũhikania tene mũno, mahikanirie mbere nĩ arĩa marĩ makanga. Nĩ rika ritũ harĩ ona makanga. Makanga nĩo mambire kũhikania na mĩkora. Nĩkĩ gĩatũmire mahikanie mbere? Nĩ tondũ nĩo nĩo mahotire gũ convince kana kũiguithia airĩtu atĩ mena kĩ, mena kĩndũ. Na andũ nĩ mendete kũigua tũrũgano twa wakahare. Mwathani rogocwo, katiguo? Andũ mekũhota gũthiĩ kũhenia mũirĩtu makamwĩra ũguo ũranyona rĩ, tiguo njĩkaga atĩa, tiguo ũguo, no njikara ũguo nĩgetha nĩgetha thimanĩrie andũ. Ũkĩra ũkĩra mũndũ maũndũ marenda kũigua no tiguo ũtariĩ. Ũkona mũndũ ararũa wa itonga ahikĩra kĩmũmakanga. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akinya kũu thutha wa thikũ igĩrĩ akona kĩmũ, hĩ, anjĩrĩte gũkũ araikara thikũ, tũraikara thikũ igĩrĩ, nĩ twanina kĩ? Twanina wiki. Ũkĩrora rĩ, rĩu no ũtuĩke wa gũtũra kũu, waikara ũkamenya nĩ wekire atĩa? Nĩ wahenirio. Why? Nĩ tondũ andũ nĩ mendete kũhenio. Maũndũ marĩa andũ mendaga gũthikĩrĩria nĩ maũndũ marĩa marenda marenda mara wish nĩmo true in their lives. Kana arĩ korwo nĩ mũndũ no anjĩre maũndũ maya. Na maita maingĩ hĩndĩ ĩrĩa tũkũheo ũhoro wa ma, tũkerwo gĩkĩ nĩ kĩronda, na kĩronda gĩkĩ no mũhaka ũnyue ndawa ciĩtagwo antibiotic, na no mũhaka kĩhihinywo, na no mũhaka mahiga macio mabe meherio. Haleluya. Kĩronda gĩkĩ gĩtibataragio nĩ mahoya. Mwathani rogocwo. Ũkanjia kwĩraga andũ nĩ kĩ, andũ matirĩ na wĩtĩkio. No, that is the truth. Bwana asifiwe. He maũndũ mangĩ no mũhaka no mũhaka tũhote gũ stomach the truth, no mũhaka twĩtĩkĩre kwamũkĩra ũhoro wa ma ona ũgĩkorwo wĩ mũrũrũ, tondũ he maũndũ mangĩ tũngĩhĩngĩcĩka nĩmo tũngĩtuĩka tũtikwenda kũmaigua, tondũ mwathani maũndũ marĩa atũbangĩire nĩ maũndũ mega, na maũndũ macio maita maingĩ mationekaga me mega maitho-inĩ maitũ, na maũndũ marĩa monekaga rĩngĩ me mega maitho-inĩ maitũ rĩngĩ matiumĩrĩte kuma kwĩ Ngai. No reke ndĩmwĩre ariũ na ithe witũ, Ngai ena mũbango mwega igũrũ ritũ, ena mũbango mwega igũrũ rĩaku na niĩ, na nĩ njũĩ o ta ũrĩa athire akĩbangĩra ciana cia Jakubu mũbango mwega, gũkĩgĩa ng'aragu kũrĩa matũraga na agĩtũma mũndũ wetagwo Jusufu athiĩ mabangĩre ũrĩa megũikara. Nĩ ndĩrona atĩ Ngai noguo arakũbangĩra maũndũ. Mwathani rogocwo. No korwo kahinda gaka nĩ ona gwĩ kũritũ, no korwo hihi ũrerwo ũthiĩ ũkarute wĩra kũndũ ũtangĩenda kũruta. Haleluya. No nĩ gwa kahinda kanini, tondũ Ngai nĩ Ngai wa mahinda mothe. Na Ngai hĩndĩ ĩrĩa athondeka season yaku ya gũthiĩ gũikara kũu, ti gũikara kũu tarĩ kuo gũtũra, ikara kuo ũkĩmenyaga gaka nĩ gakinyo kahiga kinyĩte, nĩ gũcoka kinye kangĩ na nĩ ũgũcoka ũringe rũĩ. Mwathani rogocwo. Ĩĩ, ũtiĩ ũmenye nĩ hama wambĩte kũ hau, ti nyũmba ĩyo gwaka nyũmba ya gũtũra tene na tene. Ũmenye hau nĩ hama wakĩte kana wambĩte. Na mwathani agatũririkania atĩrĩrĩ, atĩ ũguo tũimire bũrũri ũcio wa kĩĩranĩro rĩ, tũtiimire kuo tondũ ti mũthure, no imire tũimire kuo nĩgetha oke atũthagathage. He andũ angĩ mokire bũrũri ũyũ nĩgetha Ngai amahe gĩthomo. Mwathani rogocwo. Na wona mathoma macoke meke atĩa? Mainũke. Na he andũ angĩ mokire nĩgetha moke macarie na macoke magacoka kwao mena kĩ? Mena kondo kaihũru, katiguo? Na he andũ angĩ marehirwo gũkũ tigetha magacoka, nĩgetha meke atĩa? Matũre. Koguo nĩ wega andũ a Ngai tũtikae kwĩgerekanagia. Haleluya. Kwĩgerekanagia, ndũgacirie atĩ ũrĩa Ngai anjĩtĩte nĩguo Ngai agwĩtĩte. Ndirikanaga rĩrĩa twakũraga, Nĩ twathiaga macamba ma athũngũ na tũngĩathire na tũngĩathire kũruta wĩra he andũ mũndũ ũragio atĩrĩ rũcinĩ kwa hĩndĩ ya gũtarĩ off peak ya kahũa, ĩrĩa kahũa gatarĩ kaingĩ, nĩ ta ũĩ mũndũ akiuga andũ arĩa moĩ gũceha moke mathiĩ mwena ũyũ, haya andũ a gũceha, andũ arĩa moĩ gũtwara itinga mwena ũyũ, arĩa moĩ gũthura kahũa mwena ũrĩa, arĩa acio angĩ matarĩ na ũndũ moĩ rĩ, makona mega atĩa megũthiĩ gũtua kahũa, kahũa na gũkĩrema gũtuĩka no no ũkĩra mũtue karĩa keru biũ, karĩa gatarĩ keru biũ mũtigane na kĩ nako. Na nĩguo ndeciragia atĩ andũ acio othe twathiĩ twaingĩra tũkĩingĩra guo camba ĩyo twathiaga twĩ andũ aingĩ mũno tũkĩrĩaga story, no tũkiuma hwaĩ-inĩ tũtiarĩhwo mũcara ũmwe. Why? Nĩ tondũ tũthiĩ twarĩhwo kĩ, twaheo mawĩra matiganĩte na o wĩra o wĩra ũrarĩha tofauti. Na angĩkorwo mũthũngũ akwĩrire ikara haha ũguo, ũikare hau na ũrute wĩra ũrĩa wekire atĩa ũheirwo. Ndũkae kuga ĩ tũgũka na kĩgurũ e harĩa na mena story njega na ng'ania ũke ũikare hau, aca. Ũngĩkorwo mathiĩ gũtuĩka mũthiĩ mũtue na kũrĩa kĩanda, arĩa mathura kahũa mathure mwena ũyũ ũngĩ, arĩa maratwarithia matinga me mwena ũrĩa ũngĩ. No ũkona atĩ tũgũkĩte hamwe ithuothe, no nĩ twaheo mawĩra matiganĩte. Na andũ acio othe mararuta wĩra nĩgetha wĩra ũcio wothe ũtũme atĩ wĩra wa mũthũngũ kahũa gatuĩke nĩ gegũtuo, nĩ gegũthĩo na gathurwo na gekĩrwo makũnia na gatwarwo rũraya, andũ acio angĩ mathũngũ acio angĩ mathiĩ mahote kũnyua kahũa kega. Mwathani arogocwo. So it was for all for the good of the company. Koguo nĩ ithuĩ twĩ haha ũguo andũ a Ngai, no tũkorwo twĩna andũ marathura, he andũ a kũbieka thangari na ria, na he andũ a gũtua, he andũ a gũceha, he andũ a kũroga, he andũ a gwĩka atĩ, he makanika, na andũ acio othe mahetwo wĩra ũcio nĩ Ngai. Na rekei ndĩmwĩre, o mũndũ nĩ akorio wĩra ũrĩa ekaga atĩa arutaga. Ta Jusufu, ko Jusufu ndathire na kũu rĩ, andũ ake andũ ao nĩ mangĩahonokire? Hapana. Na rekei tũgatigĩria Ngai handũ ha atũrũĩrĩre, tondũ andũ nĩ marĩtũng'ũrĩkagĩra na nĩ marendaga gũtũhũra na nĩ marendaga gũtwĩka maũndũ moru ona gũtũtihia ona gũtũgera ngero. No rekei ndĩmwĩre, o ta Jusufu, rekei tũgatuĩkaga a kuohanĩra. Mwathani arogocwo. Tũtikae tũtige gũkuaga andũ, tũtige kuga atĩ nĩ makanyona nani. Ngai ũcio wakũrehire hau, Ngai ũcio watũmire ũhote gwĩtiria nĩ gũkũrũĩrĩra. Mwathani arogocwo. To mũhaka atĩ tondũ andũ nĩ mararia kũu ũrutaga wĩra ũhoro waku makiugaga atĩ nĩwe ũrarĩ na client ũcio ũrekirio na ũkanjia gwĩkwo investigation na nĩ maramenya tiwe. Haleluya. Reke Ngai akũrũĩrĩre, na wona akũrũĩrĩra, acio othe marabangĩte no magaconoka. Bwana asifiwe. Mũthenya ũmwe na mageka atĩa? No magaconoka. Ona no ũbutwo wĩra hau, no ndũrabutwo wĩra hau tondũ Ngai nĩ agũthũire, no ũrabutwo wĩra hau nĩgetha Ngai agũtware handũ harĩa athagathagĩte nĩgetha ũmũtungatĩre ho. Ti necessarily ũtuĩke atĩ nĩ ũgũtongera hau, no nĩ tondũ no ũkorwo Ngai agũtwamĩte hau, he mũndũ ũrendaga kwĩita. Haleluya. Ngai agakũrehera mũndũ ta ũcio, mũkanjia kwaria, mũndũ ũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro ũkagĩa na kĩ na kĩrĩgĩrĩro. Koguo reke tũgotie kuona atĩ o ta tũkũrora kĩrĩa tũra lose no mbeca, tũkonaga ona hĩndĩ ĩrĩa twarĩria mũndũ, mũndũ ũtarĩ na kĩrĩgĩrĩro akagĩa kĩrĩgĩrĩro, mũndũ ũtaima na ũndũ, mũndũ ũtareyonaga akanjia kwĩyona. That's a blessing. Bwana asifiwe. Kĩu nĩ kĩrathimo, na Ngai no uruge harĩa ũkoragwo kana harĩa ngoragwo nĩgetha andute hau andware handũ hangĩ, nĩgetha tigetha niĩ ndonge, no nĩgetha Ngai ahote kũrathima mũndũ ũcio athiĩ anyitithanie nake. Mwathani arogocwo. Koguo Mwathani witũ nĩ Ngai wa mĩbango na abangaga maũndũ, na he rwĩmbo tugaga atĩ aiyũraga akĩmenyaga kĩ arĩime meho. Koguo maũndũ maya mothe Mwathani akoragwo agĩka nĩgetha tũtuĩke a kwĩgwatĩra kĩrathimo. Mwathani arogocwo. Na tũtiga tũtige gũcoka hĩndĩ ciothe tuona kaũndũ tũkanegena kana tũkanjia kuga ĩhĩ tigo kwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ. No tuona tigo kwagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ nĩ tondũ meciria maitũ nĩ meciria limited. Haleluya. Tondũ mwĩcirĩrie witũ ti ta wa ũ? Ti ta wa Ngai. Na muonere witũ wa maũndũ tiguo Mwathani ekaga atĩa? Onaga. No wone kĩndũ gĩ kĩega no ti kĩega. Mwathani arogocwo. No wone kĩndũ gĩ kĩega no ti ti kĩega. Na nĩkĩo nĩ wega tũkahoyaga Ngai atũhe roho wake na roho wa kũguũkĩrwo, roho wa discernment. Haleluya. Gũtaũkwo, kũguũkĩrwo, nĩgetha maũndũ marĩa mothe marahanĩka Ngai akũhe roho wa ũguũrio, nĩgetha tũgatiga kuga. Ta rĩu mahinda maya kwĩna siasa nyingĩ mũno, kwĩna andũ me Ukraine nĩ kũrũa mararũo, na ndeto iria ciratũma marũo tũtiũĩ. Ndeto iria cia mandĩkaga harĩa TV-inĩ no moĩ, nĩ ndeto iria marenda tũmenye, no tiguo kwĩkĩte atĩa, tiguo kũrĩ. We don't know. No ũndũ ũmwe tũĩ nĩ atĩ ũngĩkorwo mwĩ ndũgũ na Ngai, Ngai nĩ egũkũguũrĩria gĩtũmi gĩa kĩ kĩa maũndũ macio mothe marahanĩka. Na egũkũguũrĩria ti getha ũmenye tu, no nĩgetha ũhote gwĩbanga na gwĩthagathaga na gũteithia mũrũ na mũrũ wa ithe witũ ũbatarĩtio nĩ gũteithio. Mwathani rogocwo. To haro ĩraima tu, he ũndũ Ngai areka na kũu thutha-inĩ, na kũu behind the stage. Na hau thutha he maũndũ Mwathani arathiĩ agatindĩka akauruga kamũndũ gake wetagwo Putin nĩgetha akarehe bunjo. He andũ arenda gwĩka atĩa? He andũ arenda kũnina, he andũ arenda mathĩne, na he andũ arenda mato. Tondũ mbaya ĩngĩũka he andũ mathĩnaga na he andũ megwĩka atĩa? Megũtonga. Na he andũ megũkua, na he andũ megũtuĩka, na he andũ megũtuĩka homeless, na he andũ na he andũ mekuma kũrĩa matũraga na matigacoka kuo rĩngĩ. Na maũndũ macio mothe mahanĩkaga Ngai oĩ. Nĩ Ngai wĩtĩkagĩria mahanĩke. Koguo mũthenya wa ũmũthĩ, o ta ũrĩa mũndũ ũgwĩtwo Jusufu athire akĩendio, akĩendaga na atekwenda, na kũrĩa ũrĩa athire agĩcũgio, agĩthiũrũrũkio, agĩthiũrũrũkio, finally ekorire kwa mũthamaki. No wĩkore huana ũguo, tondũ Ngai ũrĩa tũtungatagĩra nĩ Ngai ũkoragwo na mũbango mwega igũrũ ritũ. Mwathani arogocwo. Amen. Haleluya. Koguo reke tũcanjamũke na tũkene nĩ kũmenya ũrĩa twĩhokete na ũcio twĩtĩkĩtie nĩ mwega na nĩ mũtugi. Hallelujah. And he has got good plans for us. He has got good plans for us. Koguo reke tũgĩe na gĩkeno nĩ kũmenya atĩ nĩ tũrĩ makĩria ya ahotani. Na Ngai wona twamwĩhoka nĩ gũtũhotanĩra. Reke tũhoe. Ngai mwega na mũtugi, nĩ tũcokie ngatho nĩ tondũ wa gũtũririkania ũhoro wa Jusufu. Na nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ maũndũ macio mothe acemania namo Mwathani, nĩ wathite Mwathani ũkamabanga. Na mahinda maingĩ Mwathani nĩ tuonaga ta Jusufu na tũgacemania na maũndũ Mwathani matũrithia magatũhĩngĩca kana mekĩriga. No Mwathani tũgĩkũhoya Mwathani tũhe roho waku atuĩke wa gũtũguũria maũndũ marĩa ũreka, nĩgetha Mwathani twagĩa na ũhoro ũcio wa ũguũrio tũkamenya ũrĩa ũreka, nĩgetha Mwathani tũhote kwĩbanga tũikare ta mũbango waku Ngai. Nĩ wega nĩ tondũ andũ aku Mwathani acio marathikĩrĩria, nacio Mwathani marĩa matũrora online, nĩ tũngĩmahoera kĩrathimo gĩaku kĩa na igũrũ, nĩgetha Mwathani ũngĩthiĩ ũkĩteithagia o ũmwe witũ Ngai, nĩgetha maũndũ marĩa Mwathani tũkorete o ũmwe witũ Jehova, ũngĩtũteithia kũmenya gĩtũmi kĩa maũndũ macio matũkore na twagĩrĩirwo nĩ gwĩka, nĩgetha Mwathani tũngĩgwatĩra kĩrathimo, na nĩgetha Mwathani ũgĩtuĩka wa kũgocagwo thĩinĩ wa mĩtũrĩre-inĩ itũ Ngai. Rathima andũ aya aku Ngai ona magĩcoka mĩciĩ-inĩ, arĩa me mũciĩ Mwathani ũtũma ũthiũ waku marĩrie onao. Reke Mwathani hĩndĩ yothe Mwathani tũgũtũra gũkũ thĩ Mwathani, tũngĩtuĩka Mwathani agwĩka kũringana na ũrĩa ũngĩenda. Ĩthiĩ na mbere na gũtũrora na maitho maku metha, ona Mwathani gũtũtongoria, ona gũtũma ũthiũ waku warĩre njĩra ciothe tũrĩgeraga Ngai, nĩgetha tũgathiaga na tũtikahĩngwo nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku. Tũcoke ngatho tondũ wa mothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ tũcoke ngatho. Amen. Na rĩu wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroganĩrio na hingo ciothe tene na tene. Amen. Gĩa mũrathime na mũke wega. Amen. Amen. Hallelujah. Hey.